Nitokwenda gukugatha ona makiria gukunenehia muthamaki mwene hinya wothe ni tondu we uturaga wi Ngai. Iguru na thi muthamaki mwega gutiri hingo kurigia Ngai ungi ukuigana. Ona gutiri hingo tweregereire ni tukona ungi mwathani ukuhiana Ngai. Tuketa giikaro giki nigetha tucemanie nawe muthamaki mwega. Tuketa nigetha tukumathie Ngai. Tuketa nigetha tucemanie nawe mwathani no twaririe no turathime Ngai. Tukiuma handu ha muthamaki mwega tuge ni tucemanite nawe Ngai. Andu magiikara thi na ningirugama Ngai witu. Etekera kwiyaria, etekera kugia na ihinda ria gucera Ngai. Ona rwa gwika uguo Ngai. Thiini wa Kristo Jesu ni twahona ningi twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikarai thi. Ndeciria nĩ ndiaigua neno itiguo andũ a thutha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ marĩtwa ta ũrĩa mwĩrirwo njĩtagwo Lucy wa Gatangi. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahonokirie ndio mũno ndĩ form 1 na kuma hau ndirĩ ndona ndigĩte. Agĩtwara nani thĩinĩ wa secondary. Agitwarana nani muturene wa oyuthi kinya kenyingeria nyumba na ndi mutimia wa muthuri umwe. Mwathani arogocwo. Ara megukite rucine ni monie muthuri ucio ndi tondu niwe kuhunjagia kiumia gia githungu na no go continue haria tigitheirie nigetha tuigue mugambo wa Ngai. Ndi mutimia wa ciana ithatu. Kanya ndathimite na ihe igire anake eri na ikagayanio na muiretu umwe. Koguo ndingiuga ndi mutimia wa ciana ora nyina wa ciana ithatu ndingikorwo hititie. Mwathani agocwo. Matinahe ngeithi ni tondu ni mathiete icera rutha ni runene oguo tutigitwo na ithe na Jesu no mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tutigukira na hinya ni tondu ndanahunjia kundu guku ringi tirita ria mbere. Njukite guku kwanyu oguo ndire naguo yangirugama handu haha ni tondu hingo ni ndonire muri aingi muno mwaiyurite kinya kuria iguru na ngona andu mari na rugari. Ndie kana ya ndaitu ni tondu riu tukirio kia district roneka twina heho kinya mwathani agocwo ri ona thina na ndie kana ni undu gukira okirio kabura kwa heha hanini na turaturite riuwa-ini twahuria kaheo kinya gakiroho. Mwathani arogocwo. Koguo tutirenda kinya kuga ameni ni tondu no turaigua twikunjite. Bwana Yesu asifiwe. Njuge njukire ndi muhonoku njukire tu kurehe kiugo kia Ngai nigetha ndarĩkia ũguo ndĩinũkĩre gwitũ ndĩ na maũndũ bote gũkũ. Mwathani agocwo. Na ngwenda gũ-continue nĩ ndauga ngwenda gũ-continue na thimũ ĩrĩa tuma nayo rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Jesu. Our evangelist rũcinĩ akwaragia ũngĩtwarana na Jesu na akwaragia ũhoro wĩgiĩ Musa ũrĩa matwaranire na Ngai na gũkorwo ho gwa Ngai akĩra Jesu kana akĩra Ngai angĩkorwo gũkorwo ho gwaku gũtitwarana na inyuĩ ndietĩkĩra kuma haha. Mwathani agocwo. Na koguo Ngai makĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na Musa magĩtwarana nake na nĩ ndanjia kũhunjia rĩu tũtwaranie andũ a Ngai magĩtwarana ĩmwe na Ngai kinya akĩona hinya wa guoko kwa Ngai. Na nĩ ngwenda gũtwarana atĩrĩrĩ gũkorwo ho kwa Ngai gũtwaranĩte nawe ĩmwe kwa ĩmwe Ngai nĩekaga maũndũ manene. Koguo no mũhaka twĩhothere guoko kwa Ngai na twĩtĩkĩre Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondu arĩa manatwarana na Ngai nĩ monaga maũndũ manene. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Johana kana Jona ti Johana sorry. Thĩinĩ wa Jona ibuku rĩa Jona ibuku rĩrĩ twarutirie kũrĩina twĩ Sunday school arĩa marĩ active Sunday school. Arĩ karwĩmbo twainaga tũkauga atĩrĩrĩ Jona nĩatũmirwo Jona nĩatũmirwo Jona nĩatũmirwo Nineve Jona nĩatũmirwo Jona nĩatũmirwo Jona nĩatũmirwo akĩrega gũthiĩ akĩrega gũthiĩ Nineve akĩrega gũthiĩ
akĩrega gũthiĩ Nineve. Hau hangĩ ainagwo atĩa? Agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, iria-inĩ, iria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ. Kĩmerio nĩ kĩũngũywa, kĩmerio nĩ kĩũngũywa, kĩmerio nĩ kĩũngũywa. Kĩmerio nĩ kĩũngũywa, kĩmerio nĩ kĩũngũywa, kĩmerio nĩ kĩũngũywa. Gĩtahĩkwo Nineve, gĩtahĩkwo, gĩtahĩkwo Nineve. Rĩu nĩ tũtigĩre hau. Introduction yakwa nĩ mwamĩmenya. Ndamĩina ta mwana wa Sunday school ũrĩa twaina. Yona ndakĩ-enjoy nderirikania ũrĩa twaina tondũ ithuĩ twaina na ikinya tũkĩhũraga kĩ. Rũhĩ na nĩ ndaigua kũrĩ hingo acio o nao mainaga nĩ ndamba kũwega. Ĩyo nĩyo introduction yakwa ndicokera. Ũhoro wĩgiĩ ndiakĩmũririkania. Mũndũ ũcio wetagwo Jona nĩwe ndĩrenda kwaria nake ũhoro wake. Gĩtũmi kĩa Jona atũmwo, agĩtũmwo Nineve nĩ Ngai makĩaranĩria na Ngai. Na magĩgĩa karĩko na Ngai atĩ we nĩegũthiĩ kwarĩria andũ a Nineve nĩ tondũ nĩ mahĩtĩirie Ngai. Yarĩ capital city nene mũno ta Nairobi, na yekagĩrwo maũndũ marakarĩtie Ngai. Na koguo agĩthura Jona akĩmwarĩria akĩmwĩra umagara ũthiĩ kũrĩ andũ a Nineve ũmere within 40 days nĩngũharũrũka kuo na nĩngũmanina na nĩngũnina bũrũri ũcio ũriganĩre. Mwathani agocwo. Na Jona maranĩria na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe, agĩka mathabu akĩona aca ndigũthiĩ. Koguo akĩĩbanga, akĩoya mbagi, agĩikũrũka harĩa hoyagĩrwo marikabu. We hakiri na hakiri ciake ikĩmwĩra ndigũthiĩ Nineve, ngũrora Tarishishi. Mwathani arogocwo. Koguo na mũrigo wake akĩingĩra thĩinĩ wa meri na mbagi yake, agĩthiĩ o harĩa thutha akĩrelax na agĩkoma. Mwathani agocwo. Na marikabu rĩrĩa yathiaga thĩinĩ wa iria-inĩ, Jona ririkana arĩ ũtoro nĩ ta ũrĩa tũthiaga Mombasa tũgakoma kĩbathi-inĩ kĩu ũkoragwo gwĩkĩ. Ũrĩa ũtoro naguo Jona ekĩte atĩa? Akomete. Na mahinda marĩa meri yakinyire kana marikabu yakinyire gatagatĩ-inĩ ka iria, gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene ma, na andũ makĩũrania kaĩ gwathiĩ atĩa na tũtirĩ tuona ũguo. Gũkĩĩranwo nĩ tũcuke mĩtĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩratũrĩa. Na mĩtĩ yacukwo ririkana Jona arĩ ũtoro, ũgĩũka ũgĩka atĩa? Maandĩko marauga ũkĩgwĩra Jona. Mwathani agocwo. Na nĩrĩa ringaringĩrwo akĩrwo njamba ũkĩra ũtũhe ũhoro. Okĩra akĩũrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Akiuga nĩ niĩ hĩtĩtie nĩ tondũ nĩ tuma karĩko na Ngai nyuma thiĩ ta Nineve no ndarora kũ Tarishishi nĩgetha njorere kĩ Ngai. Koguo andũ magĩcira na makĩrĩkania na Ngai ndũgũtũũria wĩhia ũyũ, makĩnyita Jona na makĩmũikia iria-inĩ. Nĩtiguo maandĩko maugĩte. Hau kĩũngũyũ gĩkĩmeria ũũ, Jona gĩgĩthiĩ nake gĩkĩmũtahĩka thĩ nyũmũ ĩtagwo Nineve. Mwathani agocwo. Meciria ma Jona makĩgarũrũka. Na harĩa rĩu ngũthiaga thĩinĩ, hau nĩ chapter 1 and chapter 2. Ĩyo nĩ introduction ya Jona nĩ ũndũ wa kũririkania arĩa matararirikana. Mahunjia makwa makumaga thĩinĩ wa chapter 3. Rĩrĩa Jona akinyire kuo, akĩambĩrĩria rĩu nĩetĩkĩra nĩ tondũ nĩona ndirĩ na otherwise, akũhunjia by force na mere mũgambo wa Ngai. Akĩambĩrĩria gũthiĩ door to door evangelism. Koguo thire matukũ 40 akĩanagĩrĩra thikũ ithatũ nĩguo maandĩko marauga. Akĩĩraga andũ acio na mũgambo mũnene, ndoka kũmũririkania itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũninwo nĩ tondũ nĩ mũhumĩte wega-inĩ wa Ngai. Marakara ma Ngai nĩ makũmũkinyĩrĩire na within 40 days itũũra rĩrĩ rĩanyu nĩ rĩkũninwo. Agĩthiĩ akĩanagĩrĩra tũcĩra-inĩ, agĩthiĩ akĩmeraga, na maandĩko mauga atĩrĩrĩ hau twathomerwo,
muthamaki wa bũrũri ũcio akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo akĩmaka akĩaũra nguo ciake cio nene agĩikarĩra mũhu akĩhumba nguo cia makũnia agĩcoka akĩruta watho akiuga atĩrĩrĩ kinya mbũri nĩ ihumbwo makũnia cicoke ciimwo gĩa kũrĩa cicoke ciimwo gĩa kũnyua ona inyuĩ andũ aya rĩ a bũrũri ũyũ wakwa nĩ twĩhumbei makũnia tũrĩrĩre Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko mathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ andũ acio nĩ metigĩrĩte Ngai rĩ nĩho meimire gĩa kũnyua makĩhumba makũnia makĩrĩrĩra Ngai wao menyihĩtie. Ĩtiguo maandĩko matwĩra. Na rĩrĩ mũthamaki verse 9 na nĩyo yuma ciugo cia gũtũtongoria rĩ yauga akĩmena atĩrĩrĩ after mwarĩrĩra Ngai rĩ nũĩ kana Ngai nĩ angĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ ũguo tũtige kũninwo. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio ciuma ciugo citũ cia gũtũtongoria. Na hau makĩrĩrĩra Ngai. Verse 10 ĩgĩũka after Ngai gũcũthĩrĩria andũ acio akĩricũkwo agetiga gwĩka andũ acio ũũru. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ presence ya Ngai rĩrĩa wamĩrĩrĩra rĩrĩa wahera rĩrĩa wanyiha rĩrĩa wamwĩra nĩherete no kanyiha no kona mehia maku Ngai nĩ acenjagia meciria make ndahiana mũndũ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twaririe ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai. Gũtiramakania kana Jona nĩ athire bũrũri ũcio no maandĩko thĩinĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 4 ĩrangenagia kĩnjĩra atĩrĩrĩ after Ngai kũgarũrũka rĩ na after kĩrĩa twambe twaria ũhoro wa Jona after kwaria mũgambo na arĩkia mission yake endakĩhingia wendi wa Ngai wĩrire na ngoro yake endieka ũrĩa nĩguo ndĩrehĩraga eugire na ngoro yake githĩ ndiakĩhingia bata wakwa. Koguo maandĩko marauga thĩinĩ wa chapter 4 ũngĩthoma aumire thĩinĩ wa city ĩyo agĩthiĩ ĩrĩa mariganĩtie agĩaka gĩthũnũ agĩcoka akĩrelax no ririkane marakara ma Ngai makinyĩrĩire city ĩno. Koguo kwarĩ na riũa kwarĩ na ng'aragu gũtiarĩ maĩ warĩ bũrũri wagiĩkĩte nĩ marakara ma Ngai. Koguo Jona agĩthiĩ hau agĩaka gĩthũnũ na akĩrelax anga nĩendete gũkoma mũno akĩrelax etereire kuona marakara ma Ngai erorere andũ aya rĩu makĩninwo. Ũcio nĩguo warĩ meciria make. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa chapter 4 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ mahinda marĩa Ngai ericũkirwo na akĩribasi uge wake Jona nĩarakarire na hinya mũno akĩigua ruo akiona Ngai ndananina andũ aya koguo akĩnyitwo nĩ mang'ũrĩ na akĩambĩrĩria kwĩra Ngai atĩrĩrĩ no ndiramenyaga na nĩkĩo ndaregaga gũthiĩ Nineve nĩ tondũ nĩ ndoĩ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Akĩnyitwo nĩ mang'ũrĩ nake Ngai akĩmũng'ethera akĩwamũria atĩrĩrĩ kaĩ wakĩrakara Jona nĩ gwĩka weka wega. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa chapter 4 ĩrangenagia nĩ tondũ ndĩrehĩraga atĩ Jona wendi wake warĩ Ngai anini andũ a Nineve. Wendi wa Jona ndathiaga arĩ na mission kana wendo. Koguo wendo wake warĩ andũ aya erorere akomete oni andũ aya makinyarirwo nĩ marakara ma Ngai anga nĩtarĩ na roho wa gũkenerera. Hakiri ciakwa nĩguo iranjĩraga Jona akoma handũ hau eroreire Ngai akĩwageria Jona. Maandĩko marangenagia thĩinĩ wa chapter 4 ĩyo atĩ mahinda macio Jona arelaxĩtie andũ arĩa nao no gũkaĩra marakaĩra Ngai ona ndaramateithia mahere athire arelax. Ngai akĩwacokerera Jona ũrĩka no ũrĩa arebehave akĩmeria mongo nĩ tondũ kinya ũrĩa agitĩte hatiarĩ na kĩruru o hau kĩthaku-inĩ gĩake akĩwameria mũngu ũkĩmũgitĩra na rũcinĩ ũkĩragĩkora kĩ mũngu warĩ mũthaka mũno. Ningĩ akĩwakena nĩ kũgĩa na kĩruru nake Ngai no akĩgĩkinya hwaĩ-inĩ agĩtũma kĩgunyũ harĩa ningĩ gĩtina-inĩ kĩa mũngu ũcio
gĩkĩwarũma kĩ mũngũ. Mwathani agocwo. Ta cũthĩrĩria wone roho ũrĩa John arĩ naguo. Mũngũ ningĩ woma akĩwatetia Ngai na akĩmũnegenia, nake Ngai akĩwamũria atĩrĩrĩ, kaĩ wateta ningĩ weka wega, waga kũiguĩra mũngũ ũcio tha nĩkĩ? Angĩkorwo ũramerire na ũratamba na ũrakũhe kĩgunyũ-rĩ, kĩruru-rĩ, we warakario waga kũrakara nĩkĩ? Ũiguĩre mũngũ ũcio tha. Atĩ we warakara ningĩ nĩ kwahĩa nĩ riũa na mũngũ ti waku. Tarori roho warĩ na John. Roho wa kwĩyenda, roho wa ũiru, roho ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, wa gũkenerera andũ makĩona ũũru, wa gũkenerera andũ rĩrĩa matarathiĩ wega. Ndauka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Karatina, nĩ harĩ bata wa kwĩitũrũkia rĩmwe harĩ Ngai. Nĩ harĩ bata wa kũrĩrĩra Ngai nĩ tondũ tũtiramenya kana Ngai witũ wagarũrũka atũiguĩre tha nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Mwathani agocwo. Twacũthĩrĩria tũtiramenya ũrĩa, ndinoka kũmwĩra maũndũ ma ũteti, no twacũthĩrĩria tũtiramenya ũrĩa gũikarĩte. Tũrĩ ona guoya wa gathemba nĩ tondũ tũtiramenya ĩrĩyo kana ĩteyo. Tũtiramenya kũrĩkia gũikarĩte atĩa. No nĩ wega gũtwarana ta mũthamaki ũyũ wa John wa Nineve. Atĩ onerwo nĩ ũrakarĩtie Ngai, onerwo itũũra rĩaku andũ nĩ matiganĩte naniĩ, onerwo within 40 days nĩ ngũnina itũũra rĩaku. Wĩrire andũ agire ũnene wake, akiuga niĩ ona ndĩ mũthamaki nĩ niĩ ngũtuĩka good example. Nĩ ngwĩyaũra nguo cia ũthamaki, njikarĩre mũhu, ndĩime gĩa kũrĩa, ona nyanĩrĩrithie itũũra rĩrĩ rĩime, nĩgetha njĩke atĩa andũ mamenye Ngai. Mwathani arogocwo. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Karatina, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga tha, nĩ kũrĩ Ngai wĩricũkagwo, gũtiramakania situation ĩrĩ ũrĩ. Aca, rĩmwe twanakorwo tũgĩtungata no mathĩna marĩa mũndũ arĩ namo nĩ maingĩ. Amwe mokire matitikanĩtie nĩ kũrigwo mangĩka atĩa. No nĩ kũrĩ Ngai wĩricũkagwo, ageka ũndũ wa kũribasi na agakũririkana. Mwathani arogocwo. Ngĩtwarithia na ngĩconnectana na ibuku rĩa kerĩ, na nĩ tũhutĩirio thĩinĩ wa mũndũ wetagwo Jairus. Arĩ ndungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o ta ũrĩa tũĩ elders manakorwo mathurĩtwo na magaitĩrĩrio maguta. Na Jairus ona atungatĩire Ngai ũguo wothe. Mwana wake akĩrwara, agĩkoma, na akirie gũkua. Jairus ndatigire gũtungatĩra Ngai. Koguo atwaranaga na Jesũ nĩ tondũ nĩwe warĩ mũnene wa thunagogi, o ta ũrĩa athuri makoragwo mamũrĩtwo marũgamĩrĩre kanitha. Mwathani agocwo. Na koguo higwa rĩarĩ akinyire harĩ Jesũ Kristo, akĩinamĩrĩra magũrũ-inĩ make nyarĩrĩ-inĩ, akĩmwĩra Jesũ, ndagũthaitha tũthiĩ gwakwa mũciĩ, nĩ tondũ mwana wakwa nĩ mũrwaru na akirie gũkua. Mwathani agocwo. Maandĩko marangenia thĩinĩ wa Mariko icio 5, makiuga atĩrĩrĩ, Jesũ onerwo ũguo ndacokirie na ndaririe no nĩ aiguire. Na mahinda marĩa athiaga handũ hathiĩ kwa Jairus, matwarane nake tondũ nĩ mũnene wa thunagogi agwagĩtĩe ũtongoria ũcio. Jesũ Kristo athirio na mission ciake, o merekeire kwa Jairus. Koguo nĩ ta kuma handĩ eciragia nĩ ta kuma hakinya Karatina harĩa stage. Koguo kuma haha Jesũ Kristo handũ athiĩ kuona nĩ araigua mwana arĩ hakuhĩ gũkua. Athire akĩonagia andũ, na nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ ũngĩthoma wega hau twarũga, acemania kinya na mũtumia ũrĩa wauraga, akĩamba kinya kũmũhonia. Athire akĩringaga ciama o agĩthiaga kwa Jairus, na nĩ mission yarĩ kwa Jairus. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na mahinda mau atarĩ arakinywo akĩhonanagia-rĩ, andũ magĩũka mateng'erete makĩringaringa Jairus makĩmwĩra, tiga gũthĩnia mũrutani rĩngĩ. Aca, mwana nĩ eka atĩa? Nĩ akua. Koguo reke ahunjie. Mwana nĩ atuĩkana.
nake Jesu ona Jairus ataretie Jesu akimugarurukira akiwamwira na murikane Jesu no aruta wira wake ucio ti thina akimwira tiga kumaka bata ni gwitikia mwana ucio ni ekuhona ndaugire ni ekumuriukia rimwe Jesu aragia mundu akeyuria rimwe ndiuragia kai Ngai akoragwo hia kai Jesu Kristo akoragwo hia natia ta imagine ni aigwa mwana ni akua no agarurukira wira mission ciake na ndai no horo ni kuvahia ni emenya one twakimenyete kana gaikua wadarahiuka one ndari na thina ndani na stress ile na Jairus na family yake kogwo garurukira Jairus yake mwira bata ni gwitikia jamba agicoka akimwira no tuguthie mwana ni eguki ni ekuhona na magithio na mbere na guthie na riria makinyira nja kwa Jairus mandiko makongenagia itanakinya hau makauga we agithura andu atatu agutwarana nao na Jairus gwake mucii na mahinda maria makinyira kwa Jairus nja magikora andu mekugiriria riu me nyumba makiumireria mutimia ndemwe atimia nitukireraga muno etiguo ukira thuri kogwo kuihurite andu mararira na kigi andu marakika uria maronania wendo andu magiokire go sympathize na mutimia uyu magiokire gukimupampa ciande ari angi mamunyitiriire atirari andu mararira na riria Jesu Kristo akinyire akimoria mukuririo niki andu mekuriraga mandiko magwa mekiri atia magitheka nimurona andu acio ta mari serious niguo ndieyuragia how comes ni gukwetwo ni mukugagiriria no Jesu Kristo agoka kamuria mukuririo niki mwana ni egukira magoko magitheka andu acio magokita kumeria mutimia ucio serious imagine niri githe hatiko hinga hau gagithemba ndiaroraga ngona tiriri ona riu no gukuhiana kuri mundu ukaga gukumiriria kiande-ini riria wina thina no namenya thini wa ngoro yakwa ni gukenerera ucio reciria ni murata waku na kuu thini waku ndungimenya uria aragwiciria na iki urona kinya Jesu Kristo okaramuria muraririo niki handu ha mathina bena kureka na kumamwira ni mwana ni akuire ona mathekire atakire mwana wao kuite mwathani agocwo kogwo mangaokire naki mandiko matwira magioka magitheka na andu aya turero mari nyumba kogwo Jesu Kristo aingira no hingo cio ndaririe aingirie nyumba akimera uma inyuothe agioka akimaikia ki nanja akiingira naria agokete na watatu na ithia mwana na nyina wa mwana na hau ni horangenagia ngiona uhoro wigie ngoro ya Jairus tiria yari na mundu uria wetagwo Jona ninge ngoro ya Jairus ni acenjia ya Jona yatungataga nigetha hingie watho onekane ene ndauga ene ndahingia watho ni ndagithie Ngai kamau mangi reke ndirore makininwo no tacuthiriria ngoro yari na Jairus ya gutwarana na Ngai amunyoteire gutira makania koni amwe itonjoke nguhehereria ati mwana waku ni arwara urio gutigite na tukire kanitha ene wetekio njoke heherero njero kamutia ri aide handu hega wonaga mundu acuria ki kabagi agakwa gikatia akainuka na tiga mwana kinya ng'ombe waheherero kana biashara wiru aido na andu marugamite hau haku njai na dinamenya kana wonaga wacuria kabagi gikatia ukamenye no Jairus ngoro ya Jairus yatwikirite gutwarana na Ngai mahinda marierirwo mwana waku ni akua ndacokirie ndaririe na ndireraga mutimia wake tondu tutirerwo ari hau ri ureciria ngoro yake yarirembukaite atia kione utindaga hari we ona wamwira Jesu ucio muratagu ucio mwana ni akuire ri ona ndagiamba guka tondu ni mathaa mariku thire na ndari aroka mwana ni akinyire gukweta uguo andu magitetaga ni kwaga bata wa gutungatira Ngai no ngoro ya Jairus mandiko maratwira matwaranire na Jesu ndatigire Jesu matwaranire hapa kwa hapa mwana gutira makania kana ni akuite nwetekirie mugambo wa Ngai ate mwana waku etekie tu mwana waku ni ekuhona na hanya
twakinya ni atiriri Jesu Kristo ikekirende na atajari akira ithia mwana na nyina mwana ikira na ikira gĩokwa gĩtambũrũkia guoko akiuga taritha 10 kaire tugaeka atia ngagĩũkĩra mwathani arogocwo ndĩrakenaga ngĩcũthĩrĩria ũhoro ũyũ twana na Ngai andũ aitũ wona twarana na Ngai nĩ kũrĩ maũndũ marĩkĩka nĩ kũrĩ hingo watwarana na Ngai kũrĩ harĩa hakinyaga ũbatiĩ kuuga kana Ngai akinyagia arata aku tondũ Jairus ndaingĩrire na mũrata no arata Jesu maingĩrire mwathani arogocwo kũrĩ harĩa arata makinyaga andũ a Ngai kũrĩ harĩa aciari makinyaga kũrĩ harĩa ciana ikinyaga kũrĩ harĩa indo iria tũrathimetwo nacio ikinyaga na itingĩingĩra mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ twanegwatĩra tũkaũiga mbere-inĩ ya Ngai wanagirie tũtungatĩre Ngai thĩinĩ wa district nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũigĩte mbere ya andũ a Ngai wanagirie twĩhothe twĩnengerane nĩgetha tũtwarane na Ngai witũ Jairus ona maũndũ maritũha ndatiganĩirie Ngai wake Jairus ona agerera ũndũ-inĩ ũrĩkũ ndetĩkĩrire kũinũka ndetĩkĩrire gũcũthĩrĩria kĩrĩndĩ no korwo gĩikagia ciugo no korwo ũkĩmwĩraga nĩ ũgĩthire gũtungata reke woni ũguo no korwo mamũikagĩria mĩario nĩgetha mamũthekerere tondũ mwana nĩ akuire ũkagũthikwo no Ngai nĩ Ngai wa ngariũko mwathani arogocwo maũndũ marĩa tũrona ta matũremeire itũũra rĩa Nineve mũthamaki akĩguũrĩrio nĩ Ngai Ngai ũyũ nĩ wa ngariũko na nahota kwĩricũkwo mwathani agocwo ũtiamakania maũndũ marĩa tũragerera mũciĩ waku nĩ ũrona ta ũkũremeire biacara yaku nĩ tondũ wa ikonomi ya bũrũri nĩ ĩthiĩte thĩ no kana Ngai witũ ahota kwĩricũkwo atũririkania atige gũtwĩka ũũru ũtiamakania bũrũri witũ ũrĩa tũrona tondũ ũracũthĩrĩria TV-inĩ wageria kũrora TV ndĩrĩ na cama thikũ ici nĩ tondũ ndũramenya nĩ mwena ũrĩkũ ũkũgũa kana nĩ ũrĩkũ no nĩ atĩrĩrĩ noĩ kana Ngai witũ ahota kwĩricũkwo age gũtũnũha atũririkania atũhonerie bũrũri witũ mwathani agocwo maũndũ marĩa matũremeire andũ a Ngai ndoka kũmũririkania Ngai nĩ wa matha maingĩ Ngai ndaninaga gũtirĩ mwĩhia wanathiĩ harĩ we akaga kũmũũkĩrĩria na tha nyingĩ tũtirĩ twathiĩ harĩ Ngai tũkĩaga kũhera akĩaga gũtũririkana mwathani arogocwo Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ wa tha nyingĩ ndoka kũmũririkania Ngai ũrĩa tũtungataga andũ Ngai no ihinda rĩa kerĩ na tũtigei kuorwo nĩ hinya na tũtigei kũnyihia wĩtĩkio na tũtigei gũcoka na thutha mahinda maya nĩ moteti mũrĩ taũni inyuĩ ithuĩ tũrĩ gĩcagi nĩ tũreyonera maũndũ maingĩ mwathani agocwo ngayĩtĩkio na gũkũ makĩrĩ o kuo etingo ya ũteti ũrona andũ nĩ matiranirie Ngai wao nĩ tondũ wa mbeca cia ũteti tukariganĩrwo nĩ tũratungata mũthenya na ũtukũ andũ marathara magĩthiĩ tukariganĩrwo gĩthurano nĩ kĩarĩ gĩthurano nĩ kĩarĩ nĩ kĩa Agosti etiguo na tondũ nĩ gĩgũthira rĩ tondũ biũ mbeca ici nĩ citĩtwo no igũthira rĩ nĩcio itũtũrĩtie andũ a Ngai nĩcio tũtũrĩte tũrĩaga nĩ tondũ nĩ twatirania Ngai witũ atĩ tũmaũndũ kinya andũ matarekaga nĩ mareka tũkeriganĩrwo gatirania Ngai waku ũrahunjagia rĩu ndũngĩhunjia mahoya ma district ndũngĩthiĩ nĩ tondũ mũteti arathiĩ kũnora twana nake ta ũrĩa Jairus atwarana na Jesu na tondũ Agosti nĩ kũhetũka rĩ tũgatigwo na mũtũrĩre ũhiana atĩ nĩ harĩ bata kũmenyerera wĩtĩkio waku na tũgĩtungata andũ a Ngai tũkire ta district ya imani nĩ ya imani rekei tũtige kũritũhia ũtungata rekei tũcokererie cikaro icio cia district tondũ ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire ndiroĩ atĩ tũgũka thĩinĩ wa kanitha wa district ĩngĩ na Ngai nĩ mwega tondũ ndiokire thĩinĩ wa imani no nĩ atĩrĩrĩ
tũgĩtungata thĩinĩ wa district citũ rĩ, tũgĩtungata thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, tũgĩtungata thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, gũtirĩ handũ Jesu atarabatara kuoneka. Mwathani arogocwo. Ũngĩmenyana na Jesu, nyitane nake kũna, wona mũthenya mwema. Ũngĩmenya Jesu nĩma, wamũmenya, wamũmenya. Mwathani agocwo. Andũ a Ngai mwanyitana moko na Jesu Kristo, nĩtũkuona mũthenya mwega ma. Maũndũ maitũ mahote kũhona. Tũtiũĩ wega, tũtiũĩ nũ, tũtiũĩ kana Ngai no ericũkwo. Nĩtũmũgerie. Augĩte ta ngeriai na nĩmũkuona ũrĩa ngũmwĩkĩra. Mwathani agocwo. Ti maũndũ maingĩ njũkire kũmwĩra, no kũmwendererithia, kũmũtindĩkĩrĩria. Mwathani agocwo. Kũmũtindĩkĩrĩria tu, twende ngoro citũ, twende Jesu ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩu no kĩo ngũmwĩra andũ a Karatina, nĩ atĩ tũthengerere Ngai na mana roho, tũtungatĩre Ngai tũtegwethana ngoro ĩngĩ ta itũũra rĩrĩ rĩa Juda, ta itũũra rĩrĩ rĩa Nineve, nĩgetha Ngai witũ ericũkwo. Nĩtũthaithanĩrĩrai bũrũri witũ, nĩtũtigei kwĩrorera tuona maitho. Ngai arabatara andũ mekũnyitana marĩre nĩ tondũ wa bũrũri, nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha, tũtikanae gũthira, gũtikanagie na ũitĩki wa thakame, nĩgetha Ngai witũ ericũkwo. Gũtiramakania tũhere kinya mehia ma mũtongoria wa bũrũri, tũhere mehia ma mĩciĩ itũ nĩ tondũ mĩciĩ ndĩ na thayũ, tũhere mehia ma yuthi itũ nĩ tondũ nayo nĩhũthĩkire makĩria. Mwathani agocwo. Tũhere mehia ma ciana citũ, tũhere mehia ma kanitha witũ, nĩgetha presence ya Ngai yetĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Otherwise twaga kũnyiha, twaga kũhera, Ngai witũ ndakwĩricũkwo, ena marakara. Ngai witũ nĩtũmũhatĩrĩirie nĩ maũndũ ma mĩtugo itũ, nĩtũmũhatĩrĩirie nĩ maũndũ marĩa tũraria, nĩtũhatĩrĩirie Ngai witũ nĩ maũndũ marĩa tũreka tũtetigĩrĩte Ngai. Tũkinyĩte handũ ha kũmenyera uge wa Ngai. Ũratungata nĩ tondũ we ũtungate gũtuke, ũratungata tuohingie watho, ũratungata tuonekane. Ngai witũ akanyitwo nĩ marakara. Andũ a Ngai, rekei tũcokerere Ngai witũ, rekei tũtungatĩre Ngai witũ na manothingu, nĩ tondũ ndakenagio nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Na makaga nĩ Ngai nĩ tondũ we nowe ugĩte ndatĩaga andũ ake nĩ maũthĩ. Ngai ndatungataga na kĩrathi, ndaroraga biacara ĩrĩa ũiyĩte, ndaroraga kĩrathi gĩaku. Ngai ndaroraga gĩtungata ũguo. Okaga kwa mũthĩni, okaga gwa gĩtonga, athiaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩa ũhinyĩkĩrĩire nĩ Ngai wake. Na nĩkĩĩ tũigananirie tondũ tũkuaga gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa ngakuĩtwo kĩo kinya Uhuru agagĩkua. Koguo Ngai ndirathomaga thĩinĩ wa Ecclesiastes, ĩrandirikania mũndũ ahiana nyamũ, na ndĩeciria ũhoro wayo. Ĩrathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, gĩkuũ kĩrĩa nyamũ ĩkuaga nokĩo mũndũ akuaga. Ĩrarĩkagĩria kauga, koguo mũtũrĩre, it is meaningless. Mwathani agocwo. No nĩndĩakenie tondũ ĩkĩrĩkĩria ĩrarĩ na hope. Ĩkauga ũndũ ũrĩa Ngai ekaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩruta na gũtirĩ mũndũ ũngĩongongerera. Koguo kĩrathimo kĩa Ngai ndĩreihũriagia, gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Mwathani agocwo. Rekei twĩtĩkie Ngai nĩ tondũ kĩrĩa Ngai agũkũrathima nakĩo wamwĩtĩkia gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha.
agatumia muthenya ungi ngimariria kana ngimahunjiria ndimerage ati Ngai ndageraga kwa neighbor nigetha oke arathime wa gatangi ndoragia kinya my brother iniro kana thie ngariria ciana cia gatangi irugame wega ni tondu Ngai ti mundu ta mugeriei muone uria enda kiugete ta ngeriei na ni mukuona maundu maria ki ngomwekera kai Ngai akiyugithagia andu a Ngai ithuĩ nĩ twĩricũkagwo na Ngai nake nĩ ericũkagwo no korwo ũraigua ũritũhĩirwo thĩinĩ wa ngoro yaku no Ngai auga nĩ ericũkagwo no korwo ũrona to mũraihĩrĩrĩirie no Ngai witũ nĩ ekaga atĩa nĩ ericũkagwo rekei tũrũgame na magũrũ maitũ tuga Ngai ũyũ witũ nĩ ericũkagwo no korwo uri hau na nĩ ũrona ũndũ ũrĩa ũragerera nĩ mũritũma ũrageria gũcĩa na mũthuri waku ũkaigua maũndũ maku nĩ maritũhire mũno ũrageria gũcĩa na mũtumia waku ũkaigua aca ũndũ ũyũ nĩ kĩrĩma ndũngĩgarũrũka ndoka gũkũririkania ndĩ mbere-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai tũtungataga Ngai wĩ tha nyingĩ tũtungataga Ngai wĩricũkagwo tũtungataga Ngai wĩ wendo tũtungataga Ngai ũtũiguagĩra tha maũndũ macio makũremeire mũndũ wa Ngai etĩkia Ngai na nĩ ũkuona nĩ ericũkagwo etĩkia Ngai na nĩ ũkuona nĩ agarũranagia mũtũrĩre aragarũranirie bũrũri wa Nineve ona ũrehĩtie arawarĩria na arericũkwo augĩte thiũmere nĩ ngũmanina thiũmere nĩ ngũmebutia arericũkwo Jona ararakara mũndũ wa Ngai no ũkorwo ũrĩ hau wĩ na ũndũ ũkũritũhĩire oya guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai niĩ wakwa ndingĩhota nĩ tondũ ona niĩ ndingĩhotera no nĩ tũrĩ na Ngai twĩtĩkagia nĩgetha agatuĩka maũndũ mega angĩkorwo arĩ na ibataro rĩkũremeire nĩ ndanona Ngai witũ ekĩte ndaneremererwo na ngetĩkia Ngai ageka tũtungataga Ngai wĩtĩkĩtie mũndũ ũrĩ na ibataro nĩoe guoko na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai wĩ hau no korwo nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai no korwo nĩ ũraigua ndũrĩ wetĩkania na Ngai ũyũ na no wende kũhonoka oya guoko gwaku na igũrũ na wetĩkie Ngai ũyũ njũkire kũmwĩrĩra Ngai niĩ wananjĩkĩra njũkire kũmwĩrĩra Ngai ũhotaga tũrĩrĩre bũrũri witũ andũ a Ngai tũneane ngoro citũ nĩgetha tuone Ngai witũ arĩkorwo aricũkwo kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka acio moete guoko nĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka kana nĩ ibataro mũndũ wa kũhonoka we woete nĩ kũhonoka akorwo nĩ kũhonoka nĩoe guoko igũrũ tũneyoda nĩoe guoko igũrũ wa kũhonoka na umĩre haha mbere please mũndũ wa kũhonoka nĩoe guoko igũrũ twambĩrĩrie na mũndũ wa kũhonoka kwĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka amenyane na Ngai ũyũ ndoka kũmwĩrĩra amũgerie no nĩ mũtũrĩre wake ũcenjetie angĩkorwo hati wa kũhonoka arĩa mena mabata nĩ makĩoe moko mao na igũrũ nĩgetha tũhoe nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai igũrũ na thĩ ona rungu wa iria Jehova gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka nĩ tondũ we ũikaragĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai mũthamaki were me muoyo mũnene wa mũtongoria wa Nineve Jehova arutire nguo cia ũnene Ngai nĩ tondũ waku kĩũmbe Ngai akĩenda gũgwĩtĩkia Jehova nawe ũkĩmũkĩra Ngai andũ aya moete moko maku mao na igũrũ mũthamaki mwega moya moko mao ma igũrũ nĩgetha magwĩtĩkie na makũmenye mwathani nĩgetha magarũrũkĩre Ngai we mũthamaki mwega wanang'ethera andũ aku ona nowe wang'etheire hana Ngai ũkĩmũng'ethera na ũgĩka maũndũ manene Jehova Ngai witũ andũ aya ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Jehova ndagũthaitha atĩrĩrĩ ta ndungata yaku Ngai ũmang'ethere mũthamaki mwega no magarũrũkĩre Ngai kũrĩ mabataro mambaranĩtie na moko mao na igũrũ Ngai wetĩkia ũcio twaũnyitanĩra mũthamaki mwega nao Ngai wetĩkĩra kũmaiguĩra tha Jehova na kũmahingĩria Ngai nĩ twagwĩtĩkia nĩ ũgwĩka ũguo Ngai
twanena mabataro mao na kura muthamaki mwega na tondu gutire mwihia wanoka na kura mwathani ukamuingata Ngai witu aya maririkane no mahingerie thiini wa Kristo Jesu tuhona ninge twacokia ngatho. Amen. Ithuothe tue moko maitu na iguru nigetha turikie nitukwenda gugutia Jehova ta kanitha waku mwamure muthamaki mwega o we uratuthurire Jehova no uratuamura muthamaki wa Israeli tukire giikaro giki nigetha Jehova tung'ethere Ngai witu no turathime Ngai tugutungata gatare Ngai witu ni tondu ni uturaga na niwe utwendete mwathani turirikane ni twaguthaitha na ithuĩ muthamaki mwega ithuothe Ngai turirikane mũndũ na gĩikaro gĩake Jehova turirikane mũndũ na mabataro make mwathani tutungatĩre nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa Kristo Jesu tuhona rĩngĩ twacokia ngatho. Amen. Karaithi mwathani agocwo twarĩkia na nĩngwenda kũhoya ngeithi nĩ tondũ wa family yakwa nĩ mwahe. May God bless you na mwĩke wega. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩithĩtio tũtikĩmũ appreciate ni wega. Asante sana. Twakena mwarĩ wa ithe witũ nĩ kiugo kiugaga na hamwe na ithuĩ na tũngiuga Ngai waku Ngai witũ Ngai ũcio kwaragia ũhoro wake na nĩwe twĩtĩkĩtie atũre te gĩthima kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩgetha ndũkanage ũndũ wa kũhe andũ a Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ tũthiĩte o wega na twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo na indo iria tũrehire thĩinĩ wa wĩra wa Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũrutwo. Na rĩu gĩcunjĩ kĩu tũkũhe Elder Kĩmĩrũ nĩgetha atũtongorie gĩcunjĩ-inĩ kĩu. Karibu Elder. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Uguo ndetwo nĩguo njĩtagwo mathaa maya ma mĩaraho ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa mwathani ũcio ũrĩ mũhonokia na mũrĩithi wakwa. Thank you ndungata ya Ngai nĩ gũtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamĩigua na nĩ tũkũinũkia ciikaro-inĩ citũ. Ihoya nĩ atĩ tũikare tũkĩririkanaga Jona arĩ na itũmi ciake. Jona arĩ na itũmi ciake cia kũrega gwathĩkĩra Ngai. Ngĩthoma nĩ ũgũcikorana nĩ inya cia goro mũno. Kĩa mbere nĩ atĩ nĩ amenyete Ngai ũyũ ndungatagĩra nĩ Ngai ũrĩ matha maingĩ. Ona ndũmĩte thiĩ ngoige nĩ ekũnina Nineve nĩ njũĩ ndakamĩnina. Na itũmi ingĩ irĩ hau. Hihi gĩtũmi gĩaku kĩrĩa kĩngĩtũma wage gũtungatĩra Ngai-rĩ nĩ kĩrĩkũ? Ti kũhunjia ndĩrahunjia. Ndĩrenda kuuga atĩ njĩrĩtwo nĩ elder witũ atĩ men of Emmanuel nĩo guests mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa home church. District iria ingĩ ciothe nĩ ithiĩte kũrĩa ithiĩte. Emmanuel ĩgakorwo ĩ gũkũ. Tũrĩ twana tũrathime tondũ nĩ mũtũgeneire arĩa mũtarĩ a Emmanuel na nĩ tũkũmũria mwĩtĩkĩre gũtungatĩra Ngai wanyu kũgerera district-inĩ ya Emmanuel. No nĩ tũgũgĩtongorio nĩ arĩa guests arĩa marĩtie na elder na arĩa marĩtie nao niĩ ndĩ ũmwe na tũgatuĩka nĩ ithuĩ guest na ladies magetĩkĩra gũtũ support na tũtanahoya nĩgetha tuoe indo icio-rĩ. Ndĩroria men of Emmanuel haha tũrĩ atatũ arĩa mena kũu korwo muoya njara na igũrũ tũkĩhoya tũkorwo tũnyitĩte bahasha ya commitment. Tondũ ũguo nĩguo tũpromisĩte elder. Deacon nĩoke haha tũnengere bahasha. Men of Emmanuel ĩtĩkĩre kuoya deacons nĩ mangĩrĩ haha rĩu nĩgetha matũnengere bahasha nĩgetha ũrĩa twapromisire elder witũ tũhingie rĩu. Tũkũhoya twĩna bahasha citũ moko harĩ ũrĩ we wa Emmanuel ĩtĩkĩra kuoya bahasha. We elder we mũndũ mũrũme wa Emmanuel district oya bahasha.
nigetha tukuhoya arume a Emmanuel othe twina bahasha nginya meha thutha aria twina cio ona yakwa ndinayo nigetha twarikia kuhoya commitment yaku gwikira ha bahasha-ini iyo no wandike ritwa riaku ungiona kwagiriire na niguo wega ma na twarikia kuhoya wekira tukona muhothi wa kawaida ndugwikira haha ni ukugirwo ni deacon hau uri no commitment yaku wikire thiini wa bahasha ugucoka wirehere haha tondu ni commitment yaku na kio kirindi giki kingi giothe mwitikire u support wira wa Ngai kugira district ya Emmanuel ne tukukorwo na kiondo haha deacon ukurugama haha urehe indo ciaku haha agikorwo men of Emmanuel twina bahasha itikira ile tuhoe ke tuhoe Jehova Ngai ithe witu muheani wa indo ciothe ni twitikitie ati thahabu na fedha ciuma kuriwe ona utonga wothe na migunda na biashara iria nene tuhuraga ona mawira magoro maria tuhete turutage indo iria turi nacio makumbi maitu accounts-ini citu na iria turi nacio mondo mahinda maya ciothe ni ciaku ithe witu ni undu ona ithuĩ turi aku na riu muthenya wa umuthi tondu muthenya worotetwo ugetwo muthenya wa home church nigetha o district ihota gucokaniria 60,000 ithuĩ turi arume a Emmanuel ni turutete uira witu ati nitugwitikara gutuika ageni twakioya bahasha citu tugwetete na guoko nigetha twikire indo citu na ithe witu mwega na muiguatha twagiguthaitha witikire guciamukira itungate wira uria ciathiriirio nitukuruta aria mena gicunji gia 10 ona mihothi no tukuruta Ngai ithe witu twaguthaitha witikire kwamukira igongona ritu ni undu riri ni igongona turaruta turi giikaro giaku githeru twarikia gwika uguo ithe witu twahoya kirathimo giaku kia Mũriũ na kia Roho Mutheru gikorwo na ithuĩ mawĩra-inĩ maria turutaga utonga wothe ithe witu mwega na muiguatha tugicoa cikaro citu tugetitherũ wega na utugi waku uri hamwe na ithuĩ ni undu ni tugutungana na maundu mega tugutungana na thayu ona gikeno ihinda riri na mahinda maria magoka twagutungatira na ngoro citu cirutire maya nimo mahaya maitu mawitikio maria twatwinyitie kuna thiini wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu amen no njurie deacon umwe kiarugame hana kiondo ni undu wa ladies na ageni aria mari guku othe aria matari a Emmanuel nigetha nimeguka mekire support yao hau ici ni indo cia kuruta wira wa Ngai koguo nako wi district ira witanitio nayo ciothe no cia utungatira wira wa Ngai twitikire other men other deacons moke moe ciondo ici nigetha magire muhothi deacons moke moe ciondo magire muhothi no commitment mundu ni ekurehe oro haha ire bahasha-ini yake Emmanuel ugukira oro haha wanaume wenzangu Emmanuel ndahingura kiwanja ujeni Siku
Mlisema mtatu back up. Back up. Nikumbushe agano lako, uweponi nisiondoke. Turamuria support yanyu muthenya wa umuthi turutire haha ngetha tuhote kunyitirira wira wa Mwathani. Karibuni sana na urehe support yaku haha tukumiamukira. Asante sana. Rogamai. Mwathani agocwo. Kuri na indo ciatũmanwo haha, imwe tũmanĩtwo nĩ Elder Retired Elder Naomi wa Kiritu, bahasha yake nĩ twamũkĩra. Ĩrĩa ĩngĩ ĩgatũmwo nĩ Irene Mũnyingĩ, nĩ twamũkĩra bahasha yake. Ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩtũmanĩtwo nĩ Mercy Kahanya, na nĩ twamĩamũkĩra kinyĩrio ngatho citũ. Igatumwo nĩ Eunice Kariuki, twamĩamũkĩra kinyĩrio ngatho citũ. Hena ĩngĩ ĩtũmanĩtwo haha nĩ ĩno nĩ ya Purity. Hena ĩngĩ haha ĩtũmanĩtwo nĩ Gladys Nyaga, twamĩamũkĩra ciakĩire hau. Harĩ na ĩngĩ ĩtũmanĩtwo nĩ Jemima Ngari, nake nĩ twamũkĩra indo ciake, marutani megũtũnengera. Nayo harĩ ĩngĩ ĩtũmanĩtwo haha, ici ciothe nĩ somebody Nancy Maina, twaciũkie na ngatho ciarutwo nĩ igwĩkĩrwo harĩa hagĩrĩire. Wa mbere handũ-inĩ ha district ya Emmanuel nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũka gũtindania na ithuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kũigua kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe na kũruta indo citũ nĩgetha tũtungatĩre wĩra wa Ngai. Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega mũgĩcoka ciikaro-inĩ cianyu. Kĩrathimo gĩa Ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩromũtongoria mawĩra-inĩ manyu ona bamĩrĩ-inĩ cianyu, mĩhang'o-inĩ yanyu yothe-rĩ. Jehova Ngai amwĩke maũndũ mega. Kei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe witũ we mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ kuma mahinda marĩa tũtigire ciikaro citũ tuoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru.
ithe witũ kũrĩa ndungata ciaku cianoka ikĩgwatĩra kĩrathimo, ikĩgwatĩra thayũ na ikeno kĩrĩa kiumanaga na mũtharaba. Nĩtũiguĩte kiugo gĩaku na nĩtwaruta wĩra ũrĩa uma mbere itũ. Rĩu ithe witũ ndakũnengereria andũ aya aku nĩgetha ũtwarane nao meke maũndũ mega na maũtugi mĩhang'o-inĩ yao yothe ya ũmũthĩ rũciũ nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgacemania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũikaranagie nao no matugane na ũtugi mũnene. Arĩa megũthiĩ ng'endo cia ngari cia magũrũ ona iria ingĩ magũthiĩ, ĩtĩkĩra ithe witũ gũtuĩka thayũ na ikeno kĩao. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa tũrĩa twĩnyihĩtie kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya thia wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũkũmũtongoragia twĩ district ya Emmanuel, na niĩ nyuma na program kitao Susan Wangui wa Waigwa, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Twakena nĩ gũkirĩrĩria kwanyu, na rĩu tondũ nĩ twakinya mũthia wa service, tũgũcokia Bibilia vestry na rwĩmbo hymn number 307 na mũgĩe na kiumia kĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Asanteni.